Muria kana arakira ndi muria kana hararira ajira nene atigatigite yes eu mwe no mawando ara mathukagia andu ora magona atari itharu njigua ta mataro make ngaigua ta arateithia andu aingi muno ri gukwira ukurire Facebook ara guteithia na ne tia kuhinyerereka wihithite na ku thutha wi wiki ni atwite ajete ete thia ete mundu gwitwo ria etagwo ngiria wa Kamau Muriu yes wanyita ete andu acia ngiamete ni amete arata ciake atwite na nginya Joel Mucembe okay arire tumwiroreire arire wega nigetha ona umo ni ngorori tumunyiterera na tukamuthugua mugongo kana tale kiega thena kile kumone ngoro eri ari bero bitoni ngoro Kurira ai troya video na tukathondeka content na tukamitua emoji alere tomorora ida tumukirie tukumukiria muno iraza James ya video na tukamaikia hau Facebook tukacoka arikia kuria tukamututuragia ni kwiyumia ai hamwe na thaa cia Ngai ni arume matio go comfortana ndi kana rwamenyo matio arume matio go comfortana mani and I'm telling you na atumia they are very good at that yes ugakora nginya mundu rume athiete kurwa mundu rume mwenzake thibitari uigue ndeto ithia mwiraga uigue no ukiyumetie ndagitari marauga atia mutumia woi Ngai turakuhoera muno mwathani ni agugwikira undu mweru ni Ngai ni agukuririkana mani kana iki no ki period kiho gaka ni gatu ni karahituka arume tari gukora na gwate ngaunjira ngacia thire cia ikuruki tari guka unjira te haha nganyina ngari ngacia thire cia ikuruki tuhitanite nake turaire tutakwaraniria gangaki uiwa ndakwira atiri maundu ma baithe ona no matumite nginya Adamu ambe atige muka hindi no mugaraherio ni kiria ni nyokari no inegene ria muthemba ucio ri ko maundu mathiende mambia amani maundu mahuthu mani maundu maturite na waguka maitu ko is very simple by the way wewe hainya mani we hainya na ninge we rugamia na maguru maku me mudrume we umia na rugamia na maguru maku ta mudrume yes we ni we kiongo thini wa mucio riku uyu wa mucio ucio hindi orege nguire uyu ngoro nita unyitwe nyitetwe gatinangio na kiria na kanyui ni maundu maria gwikite no atumia mwe ukomforta na mwe yeroka kurira hati haria turi we ndikiriu riu haya riu ikaro gwe nacio ciana ciaku magikuona hana ogwo arabu uracia ni andu igana makoragwo makororete iguru wa moni ogwo ri riu urenda thi othe rire ucio mundu rume Bodrume agarago yumia bodrume le koyumia bodrume madera tabazi ragera na itino motogeragira agwerago no motogeragira ne koyumia to yumagia we umia mani kojete nyina ngare na ndo na bodrume agwera nikiri we we ndo ndo komogani basi akire maundu monetwo ni atuju na bia ile mera nikiri we niki ogo ni go lani convert atiri ndoge itakiwi Ukira toto ya tiko comfortana asa ni kurerwo ne tiete we ufataire ku maundu macio marito ni mufataire kugerera wagiwo gutwekaniria weru-ini ucio we wika no hurane na gucomoka na kuria wi jamba yes na nikiona kaingina mathina maku atwarira ungitwarira wanaume wenzako matikoragwo na shughuli muno ona by the way kwaje ungimakora Friday by the way wiguaga atiri wabwera mundu aunja kamwira toka kidogo mwe kamwira tabatume haja nini teka undu gwenda mukauma hauja ukaigua we wakimuhe thina waku kaigua kura uri maundu matamaka sometimes ngeguire nona maundu meda kuheo time na ngeguire kindu kia mbere ni thayo wa ngoro yaku ucio niguo kindu kia bata thayo wa ngoro yaku nona tari uguo woka haha ndakwira ona maundu maria kuigua rume amakiaria ri megwituma kiundu kiu githiini waku kiume
Dana bagutaka uria thina waku. Acha. Bono bono banyita gwo kijumbura. Yes. Kijumbura. Ukero umie ngoro yaku umie. Uiwa agucokia na thiria kunyitite guoko. Toka nyambe ngugurire kimwe nigetha riri. Maundu macio uranjira. Maundu macio uranjira mabe meke atia. Marikire. No maundu macio by the no ugane mareka no na rucio by the no uhurire. We can still talk. We can still talk. Na nimo kamuhurira the following day. Waguria beha. Giuka na tucemanie. Mugathi mugatungana. Mwega thi wakimwira riu ri ciathire cikungi no kaundu kana turekaga atia. Turaragia. Ukaigua kwira atiriri. Reke nguire no atumia ona mona uri mgeni na ringiri makoma ana ciana na menda gutiritwo ro guo no na uria mwana akuhitiria utangiuraga tondu no waku ni kiundu kia muthemba uriku kia muthemba ucio riu we ni umenye uria ukwaria nake manyita uria ungiaria nake Ore ukiaria na mwana. Nuona riu. Yes. Umucokie na mucie. Mdogo uguo kahora. Na muringi na ringi mundu menenda support system kidogo. Nuona uguo riu uguo hana. Riu kwa we na baby ngireke guteithie ngwe. No ngiagurira. Either thie kwayo ka mucemania handu. Ukamba ukarigana na maundu macio na kaigiri. Mundu mendaikara na mwana umwe tabanga. Ndukikara mwana umwe mani. Tia kwiiga uguo. No tia kwinyita ruthia we. No coke tia kumuonagia nowe. Tia uhoro cio kumuonagia ati nowe. Ati nowe kila wakati ati nowe. Atari kio. She's going to make you a slave. Ego tua ngombo. Muno. Agora atumia magomba ana ciana ore advice ya mbere ati umatiritiura ciana itiritago ore unjire atiri ungiuma na ki hau na we ugukite wagite hinya biu nduri na hinya uregwa ngora yaku tare gucerweceretwo ero umeria go Facebook tondu Facebook na atumia ne ingime go comfort na magukwira maundu maria urenda kuigua magukwira maundu maria urenda kuigua ithio woka ati tukuhe ati agake ne kwira ikara hau yo heda mugima wagora mucie ukona ndacoka nyumba kenu Akaya mbegukeka kaya mukanini mucio kuanga goro tugithianga ukiuma kuu nduri kindu no makuwe muriu no kurio tu aima muriu no ndurateithika wacoka thina-ini uria ukumite tondu arume matiumbitwo mena uthiini wao they were not wired like that. Yes, how comfort na go sympathize. They don't. No, they don't. Na nikaona kaigina matirogamaga no mwe wao matuaga wewe barathi yaundika maguru trio dogi, they just march on and move on. Todo that's the way they are wired. Man ogu tikwenda kwao na nikiona no ngoro itaina ciugo nyingi cia gukwira ona ndoka thibitari ndio ciugo nyingi cia gitanda-ini gikira tucokereria maica na kuria we we riu niki kama taru nona ndacemania na rori yaku ithie tena ndarigwo kana mbeca icio no igukinya na gitanda-ini thibitari yes mathire sympathy no moka kurorwo mani atumia ma kindu kia mbere nginya ni muhoe arume nginya matihoyaga we ko tari wa korona arume bothiite kuona mundurume mwezenu murwaru nginya mahoya no akorwo na atumia angi koigwe kireke riu tukihoya arume nginya atireke tuhoe gutire matirikanaga kindu tikuririkana ndangihota gukuhoera agikuwi na ni umui ewe maundu maria mwikaga akiwi na ni ui ona uramwira yani kiugo kiria ungiuma nakio kinene ni kumwira we na umange gitanda-ini uhone umange gitanda-ini gikio we tucokererie maundu na kuria bas iyo riu ati iyo ni comfort ile anene muno iyo ni comfort ile anene piu
wacoka athie ndakuria ngania hana to kaja rĩo hau no aretindĩka we ndari na uti no na by the na ciura njũru no arakenyua ndawa no atumia nĩ tũmũhoere tondũ niĩ ndinona na mwĩrĩ mwega no marigitani maragitindĩkana nake no nĩ tũrakĩmũmĩrĩirie mũno tũraikarire hau ũguo tũraikarire kũu ona matagĩkuaga kĩndũ nginya megũka gũkuona makwĩraga atĩrĩrĩ magwiraga wiki ati nimegugwethera mburi ya thathi koja gitanda-inĩ igwe mũndũ ekwĩra atĩrĩrĩ na mburi ya thathi nĩ yakwa wauma tondũ ndĩrona wiki ĩno ndĩgĩthira mburi ya thathi nĩ yakwa in fact ũkaigua mera atĩ no tũmbange by the tũngĩmĩrĩa tondũ angĩkorwo itarĩ uga by Wednesday hota gũkorwo akĩerekerio kana Thursday tondũ tũgĩthiĩ Friday tondũ tũgĩthiĩ hau hake mburi ĩtiarĩ haya we nawe rĩ ũgoka na kĩna nawe ũgoka na kĩna njohiro kĩna ndĩ njohi kĩna ndĩ njohi atarwo kĩna ndĩ njohi rũgakorwo rũrĩngu stories ciũkoragwo ciĩ thiru arũme matiũĩ na nĩkĩwonaga hena hinya in fact ona andũ arĩa magũkorete either nĩ ũndũ wa maũndũ rĩngĩ ma kĩmũciĩ kaingĩ na kaingĩ matithiaga kwa apply kĩrĩa wamahe aca akĩhiko gũkũra piũ tarĩu ngwĩrĩte atumia mahana ciana atu mũtiriti ta mwana-rĩ na iko mũndũ ũcio thĩna ũrĩa tũraire tũkĩrwo atĩ nĩ tondũ nĩ araukire ena mũndũ ũngĩ nĩ advice ĩrĩkũ nayo nĩyo ũkũheo na ũkũ-bypass ĩyo nĩyo ũkũheo wathiĩ gũkahĩngĩcana piũ ũngĩthiĩ ũtuĩke no apply ũkahĩngĩcania biũ ũiguaga mũndũ akwe rĩu kau nĩ kaũndũ ga gũkũmakia karĩ ndũ wamenya we karwe wa mbere ona itũ mahana oro ũguo tocio no maĩni nĩgetha atĩ gũkuru atĩ wone ndũrĩ wika kwĩre aiwe nyiha nyiha no ũraiga atĩ nĩ kũruta muoyo nĩ tondũ wa nĩ aramũrega nĩ ũndũ wa wendo maũndũ macio ndiguaga thikũ ici tene nĩ gwakorwo na maũndũ macio mũno no rĩu rĩ maũndũ nĩmo marathiĩ macenjetie tondũ maũndũ nĩ mathiĩte south mũno yameenda south sana sijui kama north ndi joto imekuwa mingi lakini mambo imeenda south sana you see tene rĩ kahinda kararĩ ho by the way rĩ ona thimũ ciokorwo ũguo rĩ nĩ hararĩ o kĩndũ kĩrarĩ gĩtigaru kĩrahanaga wendo kĩrarĩ na semblance ya wendo atĩ nĩ ũkwĩra mũirĩtu I love you nwanyita na agũcokerie politely I love you too no akwĩra either I love you too kana hihi agũcokerie kaũndũ politely kaũndũ gatarĩ na kĩrĩa na maũndũ macio maingĩ no rĩu by the way ũcemanagia na mũirĩtu mwacemania nake anake arĩa me kũu wakimwandĩkĩra ka message kega mũno mimi naonanga ukiwa fiti nwanyita ningetaka kujua zaidi na akaga kuuria what do you want to know nwanyita what do you want to know na yoka mwera all about you uramwira na akaga kwira are you looking for a date nwanyita na yoka mucokeria atia na akaga kwandĩkĩra au kĩanda kwira I don't date broke men weke atia rĩu Already nĩ amenyete we masikini yani masikini weke atia ũkũmwĩra atia ũkamwĩra thank you lakini no mũnda kuona stopa haya ũgĩtuĩka atĩ by the way tuge nĩ ũkũmwĩra you are not broke we wĩ mũndũ wĩna kanyamũ rĩ ndatware twarithagia na hau kĩanda agakwĩra proof no anyita proof ũgwĩka atia Nĩtũkiuga ũkĩrĩ na kamũtakaya ũmũikĩrie mbica ya ngari ũkamũikĩria mbica ya ngari ũgacoka ũkamwĩra rĩu kũrĩa ũngĩmũtwara out okorwo kana date ĩyo kũrĩa mũngĩcemania na nĩ kairĩtu kega by the way ũkaigua gakwandĩkĩra gakwĩra atĩrĩrĩ so that we can continue in this conversation nwanyita we ndarũgamagĩrĩra ũndũ atarĩ na cua naguo atĩ nĩ ũreka atĩa nĩ ũkũhinga kwaga kwĩra kuma hau rĩ ndegũkwarĩria rĩngĩ ukamuria niki akwira tuma bundles nwanyita ndangĩrũgamĩrĩra ũndũ ũrabatara menya kana nĩ ũkũhinga wega ndangĩrũgamĩrĩra ũgwĩka atĩa
Ugagituma. Yes. You've sent the bundles. 500 MBs. Yes. Agachiamukira. Mugathi na mbere conversation. Muhazapu ine. Mathi na mbere conversation. Maica marituhire muthuri. Ginya conversation ya bado no ginya. Ndagirugamirira. Ndarugamirira. Yes. If you are ready to spend, kana ko ni umwendete, then be ready to show her that you can be able to spend. Na ndari sure nodu haya agioka kuria riu ri jumesema unanipenda okay fine, and you are telling me that you can take me out on a date. Yes. Agakuria where Wanyita kamera praise of your choice. Bas conversation ni thiragira hau ala ndamenya owe kuna conversation ni thiragira hau bithia kumwira hau atiri ukumutwara hana kama kis kana etagwo G spot etagwo atakere green spot etagwo atakere Arwa kaeta waka kira. Green spot. Gura ta spot. Pero pera yo como toalera o como toala ko. Adia ke hetoka adia akeromithagio nyama. Guo kukurale gwa gatati. Oyo ekono na gukura ngata. Na kiaburo. Na kiaburo. Athiete thi muno. Athiete thi muno. Kokogere Kilimani. Ne Kilimani. Yes. Na ngata. Ko ne kuoi. Yes. Na Kereni. Ko ne kuoi. Yes. Ogweka atia. Nagio njiraga arume kamera atiriri. Ndukanagerie gwikira kiratu. Nwanyita ugikire thogithi kuria mbere kana ki kana maratathi nigetha giki atia gikuigane akogitira kuiga gitigi yaku gitira kuiga wachana nayo yes wachana nayo tondu giki ngikuma na iroruha na muthiire utaramenya kana ni kwengea kana na kundramenyeka wega you get it. Yes. Tondu gugatagatini ri ukiurura oguo gugatagatini korwo nduri na haraka ri and you have a keen eye tondu thiko icio nikio kindu kira kirabatarania muno a very keen eye and a very keen ear. Yes. Wanyita wina indo icio cieri no uri ukocemanie na no na muthoni wigirithagia no korwo maundu maria ngite arumene maria matari mona akumatena kumacokeria uru na kumeonia ria wa kirathi kia digital maura ndo stopa ugatigwo imenete ukayuragia ni kama uramuragia wake uramuragia ki na ni kama uguo murahitukana uguo muhitukane o uria murahitukanaga uboca gukunderiti conversation icio tondu wakinya haria muico haria kiandari tamako kaigua guitari ithori. Yes. Waiga ati kwendio kwanjo mwirite wega te handu he handu Kiamburu dia gahetagwo una akwira me no I went to that place I've got the baddest the worst music that I've ever had by the way. Yes. Wakimuria okay fine where if it's not somewhere from Hurlingham akogwetera na guko kiria Kilimani akogwetera kundu tarwe kundu kunywa gorofa ya kana na Mombasa kana lift kala Mombasa road kwarako gwetera Joicio kaga igire ne mone matano aramura junction ni yaro ikamuru road amuria kana yo John Saga okay asukire ha gira igolo na halia matangi na hautheini mato imagine in fact let me tell you. Yes. Guys are going nita kithi na tono ndira no ko online makiaria I don't know where the problem is. Yes. Ni ukona mundu tocio by the way ni atwarithirio thini wa convert eyo na macemania ritari ya mbere ri macemania just ritari ya mbere akaigira box njega ka view. Yes. Agatonya box ka tondu tari ukithie kwa muthoni ri ukithie kwa muthoni nigetha we proof no kinya ambire kurandike atari. Yes. Nyumba na nikio njiraga arume tiga guthie kundu kou tiga. Yes. Uguthie wambiririe kurora kiria atari wona mugekari ti mugeka ni kale tathi ni polythene kako gasona na tali tairo kau kabra kina white wona ni kau
La viru daeja. Wika ikiritho. Leo ningi. Yes. Wonaga TV ri. Yes, enaga TV. No, ni kanini muno. Kaigana computer. Ni ta laptop. Ni ta screen ya computer uo niguo kaigana. Tondu wiko. Ucoke wone mai ri. Arahiuhia na ki? Na kindu gigwitwo thuburia. Nigetha wetia mai ma kunywa akahiuhia na thaburia. Arahiuhia na thaburia. No anyita. Ukamenya nerenda dispenser. Ona koti dispenser nerenda kanyamo gakahiuhagia mai. Birika. Hinya gogo igacoka kehoria mai macamuka. Exactly. Narabatara iriku? Iyo. Na tondu ndore ngiumbi ndari handu okeire no weri ni urefoci ni ciugo iria kenda cinagirwo ni wa Jasari hari ciugo 10 kenda ikoci cia kwangira mwiri niguo gutwarite ku ukete kwangira mwiri nyumba iyo na ni mohigire utigagura TV regegira rima aga gutiga guoya TV ro nginya utiga wagura utigagura TV aka mundu ikare gwake na thina wake semania iguku barabara mwagasemania mukawa-ini mukanyua kawa mundu akainuka gwake wathie kou warĩkia kũhunguria kũgũrũ gwaku kou. I'm telling you. Yes. No nginya ũgũtiga nĩ wagũra kĩndũ nĩ ũkũgũra dispenser ũigua andũ makenagena gũkũ aliniacha na hata hiyo kitanda ni mimi nilinunua alikuwa ukagũra gĩtanda kamũtwe waku ũrathi wĩna kĩ thĩinĩ gĩthiũrũrũkaga kou Ndio wake ukora na gatanda kara ga kawaida tuho twageka mbaũ gothe uyu kamugurira gitanda kia muhogani kamugurira kia muhogani kana kire koge haha moto ile gikona kinyamũ kĩraihu ũguo kia ngiri 30 tatu kana 40 kamo andu gitanda gĩukaga na mũkondoro ungiza chia gitanda cenjagia kia mũkondoro athiriri yes ugucoka riu kuma hau hakinya ikinya ringo igwana no urariha nyumba iriku nyumba iyo tondu ni kuwe ni wale uragithie ku na ni gukimura ndukenda ndukane akirehaga mundu ungi ku na ndore wika kwa joro korwo hikanditie kwa jacu mako mahikanditie maiguagira tha muno igire kurihira nyumba ni na ndina wakona ndina nyina mburu awaku ni gwaka ngire na nduriaga ndikijetie uribo wao na ndizo kadinge chomoke ndi kwa jina mburu ihenya na kundu rariha na ndirariha na guko ndirariha ndiramenya rire itari kuo no ukora guko yes ona higo wacomoka wathie ri ndurameka he mundu ungi ningi uguka ni kuri meitio ni kuri ire tu meitio muno matingiraria mundu rume ku tondu we no rihaga no rimwe matiraraga ku tekeo ni matakomaga nikio gitio kiria kohete akwete gitio wakane magutigio ka mundu rume tondu we no rihaga no ni wota kurara ku yes mono ni arore tondu thiko ici henya riria rikuo ni inene ti nini muthuri aza uratwarithiririo uguo gatwarithiririo uguo mukirikania ati na conversation wega ni umuriheire nyumba aka ni umugurire angaki kunya metu indo tutu peti nginya makeup kit wewe kurate ndakaga ici angasiako heire aguraga ngahita kwa angaki brand angeriku kamurie ni mbia cigana akura ni ngiri 3 tukaigua mbeca ngiri 3 cie nini muno ndio ukire muhoyu oyo tio ni wendo hekanyamu egeria safari ko matu teithagia na kugeta gwe mreja kana maka nini kanyamu kau na rume go complain no gaturaga no ndiwisia ni gatuira kanyamu kau kaguonagia mbeca iria uthirite na muthoni Bezezi girite namba ine yake wathi wandika namba yake tu hau kana ritwa riake hau ukona kahituka nyina wa ngari tondu goka kambirie no tumire mbeca nyingi kora kahituka amaigirire muthoni kora mwithiaga gukinya mweri 28 akahitukwo ira ngari akahitukwo agoka namba imwe ndio kana namba imwe Keta we mbureja dikare gatoiraga ni gatoire kau anyita uyithiaga you have to know maundu maya by the way you can't just meet at wasemania na mundu na moka mahana ciana cia nyoni
wambiriria ati kumugurira kufani si nyumba demera ndukaetekire kuingiria maguru maku siga wacha kutaneni kwa hoteli kama lazima mkutane guthirira kou semania ira buine no kufani si nyumba oi ukufani si nyumba ureke nguire ita ni kuri mugekora witagwo fluffy one ukufani si naruo ukeheria gaka karatathi tondu rai kinyona moko guru matheri ukaigwa heho ona to heho kuguru gwaku gatigwo hau kinya oria wakinya gitigagwo hau ndio muthiginu akena karugogo kidogo ona gikinya giatigwo hau tia kuingiria maguru ma nguku no tia gutwarithiririo riu harakeo speed yo na kwaja na ku prove tondu riu hau hariri I don't do this I don't do that how ni horageria ku prove how ya ku prove athi wakoro kona riu nenda wi proof kwa muthondi wabe ugure umugurire birika yakohia mai ate no anyuage instant coffee exactly so kumugurire TV cietagwo smart ugure ya iji 42 so kumugurire dispenser getha unyuage mai mahehu nduri kindu gakua kou na akahike na thame na irio icio kwa murume imagine dispenser agurie muhikie kinyuo kenya joy na muthuri wake ni ayuagia mai nayo agurie muthoni atari muiku tondu mwatuire nake mwatura nake na mwagiti na agitua we ni akigia decision ya kuhikari ndage gucokeria te indo ora baba gutigana tene baba akora ro tene daga ke issue tu akurehe around ora athuri megwana makore indo mtaicio mundu agwo kure kwa mundu arehe gwaku ndoke na nguo cia kutu ciake ni ndondora no wagurite indo icio ingi ni aheane na guti ndangioka gukwira he mundu twaturaga Mansaimo no wagurire fridge eno era nginya fridge ogagia fridge eko yagiri agie mahu agurite nginya fridge tiga kugura indo kou tiga ona migeka tiga kai kinyanga nikio ti wake ona ndukende kumenya kinyanga gaki mutware mirema na bypass kwa hoteka azo gakoya tegithia kainoka ari akinyanga maratathi make wika ku mwenake ukamonagia uri ikaraga nyumba ikaraga ni njega muno ukumugurira mugeka koguo ucio ugacoka hikio kinyaga ni muthuri ukumuikia mbia ngi 50 no turakinyanga migeke ndakamura ndagurirwo ni ng'ania ngamwira aza ndakwira atiri andu ingi mena indo guku nyumba tiga no kuria no karigagwo ndiro ici kumaga nako kumbe ni mundu tindaga akinegena na kou no aranegena tono no wagurire ni ora gombi cia kamundu kau kagurite kagitindaga kou guka wanyu na cucu wanyu ona mahurukire mathaa maria mekire magage tukahuruke kwa mugeka wa muri tondu gikinya sawa ira evudu utheketie muno na arume uhoro ni uhoro wa magegania na arume ni mekwenda mundu aikara akiuragia ciuria here ni there he mundu ranjiraga atirira over the weekend mwaka-ini wa 2017 he's just a young man 2017 ni acemanirie na ngaro nona guku Nairobi agicemania na ngaro na acemania na ngaro makiana ta marenda kwa ana ta mekugia ndugu macemanirie te maita meri ria gatatu ri he invited the girl gwake ni ndu maundu thiku ici ni ihenya hatiri horo wa gute muda wagita inda ria gwika atia mundu mumenyetene nigetha mumenyanire twacokire kumenya ati kumenya na ihinda iraya la kumenya ihinda inini ri doesn't make a lot of difference it makes let me tell you
Kandenori no kanda ikirira tumaundu here and there tu biashara tutu twa ma online na ndui na he was doing very well by then yakejira na eta mwire tu yuri ria mwitire ri no akimenya yuri arakenda riu igukioneka en mundu riu yes ukiona ninge umutwarite mundu gwaku ria mbere no nginyo nayo ki impress yes na ni ageretie we tondu ni ambite akagura nginya nyamu no itagwo nguku ya ino anagithirwa mione no yakiria ya guthiururuka no ria ukaga wega yes na akagura chips by the way nigetha agieterere gero na aicoka agakihariria ari nginya atina mucuba wa ini thiru kuona mundu yaririe haya mucuba wa ini wakire wa kairitu nayo na akeri no akimenya ni mundu wa mahadi drugs yes mete uguo mundu wa indo ici nyumo mukido yes thiru kuona na mwiretu agiuka na magena very very good time yes ihuterereta go quality no anyita ria mundu rona kairetu gakari this is the girl that I want yes thiru kuona this is the woman of my life yes no anyita na magena hinda ria riega muno muno makiria na undu wa magegania ni atiriri mwiretu uyu ri ona ni kurara sete de kurara ni kurara na kadari the following morning ire akamuikia cia maitho na kumuikia na kaci ari nayo anyita na mwiretu agikatia akiinukira Gubutwo amagani jere kadera jere kajera atiriri mwiretu arikitie guthiri that's when ura mundu anyitagwo ni pirika yaku gatirire kendo ngandumire wa ngambia wanyita yes agiciria mundu atumagira mbeca na thimu athie gutuma ri thimu kamera ri na mbeca cia kuigana na ri na ngiri 60 thimu ine yake no arageria gutuma ngiri 3 wanyita kamera you have insufficient funds yes agiciria reke njike atia ndu mundu ndi akira akarora balance tondu hari atigeire ri uramenya ni ndina 60 thimu-ini ona SMS yokire nayo iwe nayo na ndari na SMS ingi yakuga ati mbia ciake ati kianga ciathire anga ni citumirwo anga ni urihire kana ni wikire ona you getting it yes rwanyita agiciria reke ndore ki balance ya mpesa tondu he uria mundu akiroraga ya arora hari akiona mbeca ri ciatigarite ciringi 55 ciringi ni 55 kokona itiketa manginya kana Agito magia ciringi kana rimwe atome to the last coin ciatigarite 65 bob yes ciatigarite agikira kirigwo atiriri the dictionary igikorwo ithiete ku no anyita yes by then it was too late na ideo by the way no malaria na ngaro ikamura ni ndakinya ni shafika ni nginyire ndiamba kwamba gwithamba ngome riu kana kuria ndiraria yes Gubutwo magegania ni atiriri mbeca ni ciatumitwo ikaima thimu-ini yake na mathaa maria ciaimire riu kuringana na riboti ya kambuni ya statement ri ciaimire utuku ucio mari nau muici ucio nuguo ciaimire ari na muici nyomba ciaimire o hindi yo rwanyita yes na ciaima riria ciaimire ri itiatumirwo raini-ini ya muiretu uyu aca ciatumirwo raini ya mundu ungi somebody else yes na ciatumwo raini ya mundu ungi ni ciacokire ikirutwo koguo ara ni mahotire kurumira na magara nyamu ni njike atia ni ndute no anyita yes riu ona ko no wewe ungika atia wa mbere umenya atiriri muiretu macemanitie maita meri no anyita mbere just 2 times yes aca akamurehe ki gwake ndoya ikara ku kire ari nakio kenene tu wiponie ri ari nayo tu against muiretu ni namba ya thimu thikiriria gwire rego na kuwa kama 2017 yes thikiriria gwire
ne guthie nginya borithi na agathitanga na muiretu akaiga atiriri nie ndire handu nginya ndahutanirie na thimo yake na arore nie ndire ona mkumbe icio cia tumirwo me am not registered na nambeo yatuirio ko niguo acokire kuoneka nambeo na registered ni mundu tari muoyo. That was one thing. Secondly, ura withirũire guti ni muku ura withirũire mbeca icio onake gogo ndoikaine ni muhuruku wanyita riu undu ria riu ningi wa magegania purely wa magegania pure ni mbeca ni ciora mbeca ni ciorire 2019 ri 2 years later ri kadeo ni etirwo ni friend yake nake ri ni andu akiria amoyaga ma video na ndui cethire cikurukire na rimwe nake ni oyaga ikimwe anyitira kamera ino Saturday handu tugeka atia tugathie wira magorie mwiritu cia kihika aurire mbica cia mwiritu cia kihika na moya video ito jameno saitani hedi jameno gamia atiriri ndakura hedi saitani aikara juana kama kiugarada hedi saitani aikara rada yaku no just 2 years later the same girl wa mukuire ngiri rwajita wathie kuona wathie uhikine wake ati ukihura mbica nake no uraika katea na we ndukui ni ahoragio kahe mundu ino ndu murataku akuria tiriri kawe undu Saturday hana atia hena kawira ina tondu John tenake ndagakorwo kuo ri nduyoka unicikiria uria wikaga atia unicikiriaga ni ngaikia ciake cia maitho na wakiwa ni sawa handu handingikome waja wendwa wina drone ni wara control drone akonekera drone waro kabisa kana karoragirwo hari okona uria kariu ndio miaka iri ti wingi miaka iri ndio kuririkana mundu kuririka athiriri ndi ngomakoragwo na ndaine ya mundu akora ndaine yaku ege ngwire na andu aingire ke nguteithie ngwire watu wengi aya wonaga guku matiaga turugano ni makona turugano mucemanagia na mundu akora mundu ucio ni ahikire mugacemania ringi ma bypass kana kuria kungi we ni umwe no akora mena murume no anyita riu na to mutigitwe ni muwaine asa mundu mugenda gutuona mutire mwacemania na mundu ucio riu na muikaranitie nake no wiraga atiriri iria ni ngoma iria uria ajikire gigida gaturaga na kiona nikio ndari hikie by the way rigikoma no girire you have to hold your silence. What do you do? Utire ruona ngoro a control ga drone akera no ina githokia bisa tagithokia no tu mwana wira ija ga jaharira maundu mamwe tabacio no utore umenete kana utore urigago kai buri thino ikoragwo ikumenete ate maundu mange ni difficult muthuri maundu mange ni difficult na ni hojiraga boy child na matiga wa no makoragwo naguo ni uri aibikaga utapata aibu uri aibikaga tu ni undu wa makinya mangi mundu akinyaga ugakinya makinya magutwara shoti igacoka gakora ati tithero saitani no akumite thutha tondu riu ri mundu mwamenya na maita meri ri mwatungana maita meri ria gatatu wa mwitwara gwaku nyumba wa mwita noka gwaku ona no agu kumenya ni kirimino ni abataire ona akere gwicunia hanini ona rita ria gatatu ero thiko ici njiguaga maigane haraka mauga tona ona mungedeti miaka iri na acoke mudeti meri iri ri uria wa miaka iri no matigane na rugukire nyumo deti meri iri iko ciothe guthia uguo ati ni haraka ati horo wa gute mahinda akagwire ni ugwikora ni ugwikora we hari ukathimu ukandika mecira-ini maku 2 years later 2 years later the girl is getting married na ni ndiroya mbica
Na no ko ndari ahikania we. 60 yaku. Ndoko kiyo bia githemba kiu tweke ati ndoko hikaniti. Gito 60 Muici. Ugikahiru ri. Mwana ka munini barubaru. No riu ni akihikanirie. He's married now. Yes. No ni akira akauga ati atumia ni amoi wega. Ndamoi. Ndamoi. Akamenya. Akamenya. Ngene athomire na riake. Akamenya. Ndari andu amenyete na rikindu amenyete. Ati akane athomire na riake. You'll always find yourself in the same traps. Yes. Andu ikaraga ringi muno. Hau no heanagira uhoro riu. Na riu wagituria riu ni gwiraga andu kaigaga. Kaiwani itareke ngwira. Nona 2017. Ni Muici. Ona ndirikanaga ritwa riake wega ndio kana etagwo Royce kana Joyce. Kiruta kiu uguo by the way. Tacemania nake maita maya. Meri. Ria gatatu ngimwita gwakwa. Mundu ucio reke ngwire athambirie thimu. Guthambia. Yes. Ngiri 70 6. Na tumire thimu-ini ya mundu mukuo. Tukiora no hau. Athubire ndia. Ndagire kura namba yake akirega kuoyaga thimu ciakwa. Kuma guri umutwarite borithi ri. Wane kararirie. Akiwa mundu arari muri ni amenya we aratumeire mbia. Tondu tinie. Nie tinie. Mimi tulikuwa tumekunywa naye. Tulikuwa tunakunywa naye. Yaani sasa tulikuwa kwa nyumba naye na mimi sijui kama ni yeye alituma ama kulienda aje. Aseme kama mimi hata alinipatia password ya simu yake. Aida ndu muri uni arona. Okay hinya. Akana kuri rahinya. Uri hinguraga thimu yako kana hinguraga na ritho. Yes. Ucoke unywe. Ucoke unywe whisky. Muzinga mugima tondu riu ni urakiona wina company njega. Okuma na rwega. Ruria gukuihurira utuku ucio. Atire kindu kingi. Wereke ngwire. Utoroyaga goro. Otoroyara goro. Edi. Jana kile ageretie. Arwe no matake na aruke hazika. Mationaga. Ngiri 60. Ninge ihenya riri ndigako ihenya riri yumaga ku. Ka mundu ukirangira gakona ta Kristo agiuka. Kuona ta mundu tareketie mithako. Kana kuona mundu citakwo ni mundu ungi. Ciradate. Mundu no akwenda na thiku igiri. Maita meri mwenda. Akora ndu yo no ni arakuruka. No kona gali we ucio niguo muico waku. Mundu ucio niwe muico waku. Aca. Ucio no kona ndari na batara muhiki ucio nake. Ongete kuririra muoyo wake. Muoyo kana mwiri wake ariragira. Nake ri. Akireva handsomely. Handsomely. I'm telling you. Safi basi. Akeo maxi cia mundu ungi. Wahitukite. Mera muthani nekite magegani. Nikumura. Ndangihota gutariria. Kwa ndi mwaria wa ma. Ndangihota gutariria. Ni tondu riu ri we ndo athomeire kigeranio kuona kiria wekire ni wetereire kiria ukugia. And he was given somebody else's. Yes. A marks. Yes. And he was telling God, oh, you have done wonders. This is unexplainable. Yes. How comes? Ukagia marks. Wena uvaite na ndo athomeire. No na ri athomire agwite piu. Agwite cio athomire ri. We ndi agwire. Riu we no onengeretwo marks ciake. Ciake githi gukio ini haria computer ini ri. Igikirwo uru. Riu we ukagia na marks cia mundu witagwo muthoni. We na we ndi athomire. And then it was decided that somebody raised a complaint. Akiuga ngani ndagikorwo uria wathomete. Akiuga ndingikondi na ngwatithite icio. Ndigikorwo nyitite icio. Ona kiuria utaborehe ciuria icio. Rehe ciuria icio. Ringi. Mwarimu rehe ciuria icio turore. Giki bandikite atiriri. Giki bandikite mutumia akoragwo na chromosome cigana ri na muthuri chromosome cigana ri ka watuthomithirie atia na githino tuthomithirie 23 na 23 ingikigwatia mwarimu akirora baithe akona ni aruta maratathi make akona ni anyitite. Yes. And now the teacher had to go through the papers. Yes. That's when he decided, he found that Mr. Kameli even the 46 chromosomes yes indicated 24.
Mungu. Ayo Maxi ndikije. No, by that is exactly what is happening. Yes. In fact, you're not doing it. Let me tell you. And this one you can take to the bank. Twina andu me mawira-ini manene guku bururi-ini no witu twina andu mandikitwo na mena nginya kindu twitaga kiria cia graduate mena certificate wanyita but they never attended a class na nimekire nginya igerio hau niho tukinyite mekite nginya igerio na mageka atia na maka graduate na makahituka igerio icio na makahituka no matiakinya ngiri kirathi you know you need to agree with the teachers you know we have a very corrupt Kenya here. Okay garandi na tia kugura ya guthomera kendall haria hagakorwo hena thina ri ni haria ungiurio atiri twire mwathomire nao manyita no ungikorwo wina munyakari tondu no ukirihe mundu umwe gwikagira igerio ri you can pay anake mekuo marathoma you can corrupt them na magwikira nginya kigerio no hituke no thi muthenya graduation ni thi na wikire gown ono gathie na gown ni no ro biza exactly we how yes akiri mundu kindu ta 2017 twajua ona ngethuru out and graduated then I was like okay fine okay explain to me like a small sound how did it happen akijina these things you never know you are a media person yes okay so kujire kugura kira rikiri oro arathi na mbere na nikora igwaga na ngiru ma certificate maria tukiugaga ni makiria maguthondeka muci muraigwa thirikari ni ukani ECC rakinyira andu acio kumakinyira nirego ono wanyitwo ukuriha nginya misara ire othe wikite atia urite na makera nginya county government for now andu acio maratiga wira mutikamarihe kiria ciao dues mundu agutiga wira ndakambe kuriho ndakorwo aratiga ni undu wake wa gukinyirwo wa maratathi na ndo you can be jailed bururi witu no woho na kaigina kaigirora maundu maria roherwo ri no gwethera ciana tondu ngiko cio ni urahota no iratathi utari na ni uraruta ringi ona wega ri worioki what does the paper got to do orioki ala malaria heto gutiri mundu morakia ya very country ya imagine we how na wero hura na nginya ona muruta nao ni moi ati kaundu kau kale mali twitagangania no tondu nake ndu wa maratathi kuri no tondu ni metirio ri ndu na maratathi make athondekirwo ni kanyeki ndi warori eri the printer ni tondu ni etirio maratathi na ndathiite thukuru exactly no ni ari na experience ya wiro experience yo ina ndangĩacokire thukuru atineke gũtirĩ kĩndũ angĩathire thukuru gũthoma atagĩciragia ECC thĩ goka wathi gũthoma ki rĩngĩ nĩ wacika muondoko I'm telling you asafi basi